Kiambaa ugukorwo uthurite ta mubunge wao wa gicigo giki gia Kiambaa urio kumarugamirira ginya mwaka turorete mweri wa kanana thutha uria ningi gukorwo na githurano o ta kuria kungi thiini wa bururi wothe nigetha uria kuhotana wakahoranira giturwa giki ringi mwaka turorete wa 2022 agikorwo mundu witwo Karĩrĩ Germany ukorwo kianĩria na andĩki a mohoro twara kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tuthikĩrĩrie tukĩrĩ hamwe na arĩa angĩ magũkorwo magĩikia kura onao nĩ tũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtambarũka mwena ũcio. Ririkana ithurano ici ciarĩ nini iratabanio rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na korona mũrimũ wa COVID-19. Maabitha a IEBC makiuga arĩa othe maraingĩra thĩinĩ wa ceceni ici gũikia kura no nginya makorwo mekĩrĩte mask ĩrĩ ta njĩra ya kwĩgitĩra na gũtigĩrĩra kũngĩkorwo na hihi andũ mena mũrimũ wa COVID-19 ndũnatamba thĩinĩ wa ceceni ici cia gũikĩria kura. Gũkorwo twĩgũcokia kũu kahinda gatarĩ haraya nigetha twĩkũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩrathiĩ na mbere. Mwandĩki wa mohoro ndĩramenyithio wa Ero Nyambura arĩ o kũu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa arĩ gĩcigo-inĩ kĩngĩ ririkana tũrĩ thĩinĩ wa kona ciothe cia gĩcigo gĩkĩ gĩa Kiambaa. Ero Nyambura nake arĩ mwena wa Thĩndĩgua nĩtũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kahinda gatarĩ haraya nigetha agĩtũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire. Ũikia wa kura nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere. Ero Nyambura angĩkorwo nĩ aratũigua kuma gũkũ studio ebangĩte kũrĩa mwena wa Thĩndĩgua. Ero angĩkorwo nĩ ũratũigua hihi tũcorere mbica ya ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩkinyĩte gũkinya haha, andũ mareyumĩria na njĩra ĩtariĩ na gĩkĩro kĩhana atĩa? Thengi muno mũrĩki wa mũcoki. Mbica iria ũrona nĩ cia kuma ceceni-inĩ ya gũikia kura ya Thĩndĩgua kuria andũ mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria na njĩra nene. Itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Thĩndĩgua nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwĩ aikia a kura aingĩ mũno na toguo ũrona nĩ metĩkĩrĩte kwĩyumĩria. Ĩno nĩ ceceni ya kerĩ ya kerĩ ya wiki wa kura. Ina ceceni ithatũ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩkinyanĩria wĩra ũyũ. Karĩrĩ wa Germany arĩkia gũikia kura yake na mĩkĩria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gaciĩ. Kĩrĩa twĩkĩte mũrĩki wa mũcoki twetereire mũrirũkia wa tigiti wa kĩama kĩa UDA John Njũgũna wa Wanjikũ ũrĩa ũgũkorwo akĩikĩria kura yake ceceni-inĩ ĩno na nĩ arĩkia gũkinya. Kĩrĩa twetereire no kuoya mbica ciake ĩmwe kwa ĩmwe nigetha nake tuone agĩtwarithia na mbere mũbango mũgima wa ũikia wa kura. Na nĩ kuma na gwatinda gĩthagathago gũkũ mwena wa Kiambaa tondu tukiaranĩria na Njũgũna wa Wanjikũ mũthenya wa ira aranjĩrire atĩ araikĩria kura yake ceceni-inĩ ya gũikĩria kura ya natharĩ ya Gatono. Gwacenjia nĩ gũgũtuĩkĩte na ndeto atĩ egũikĩria kura yake mwena wa Kĩmũga. Ndeto ĩyo yacoka gũcenjia rĩngĩ na rĩrĩ ĩno nĩ ceceni yake ya gatatũ mũthenya wa ũmũthĩ na kũratuĩka rĩu oka gũikĩria kura ceceni-inĩ ya Thĩndĩgua. Aumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua na atongoria angĩ a kĩama kĩa UDA. Jaka, hebu nifanyie kitu nyingine. Na wona Njũgũna wa Wanjikũ aingĩra ceceni-inĩ ĩno ya Thĩndĩgua egũkorwo agĩikĩria kura ceceni-inĩ ya kerĩ tondu haha Thĩndĩgua twĩna ceceni ithatũ. Rĩtwa rĩake tondu nĩ John Njũgũna wa Wanjikũ rĩambĩrĩirie na J, ũguo nĩ kuga ekũingĩra ceceni-inĩ ya kerĩ tondu hau niho rĩtwa rĩake rĩgũkorwo rĩkĩgwĩra. Watinda ũrĩ mũthenya ũihũirwo nĩ icanjama mũno cioteti propaganda no mũno makĩria ithaa rĩrĩ nĩrĩo aikaria Kiambaa moka gwĩkĩrĩrwo mũkonde atĩ John Njũgũna wa Wanjikũ angĩkorwo IEBC nĩ mekũhĩtũkia rĩtwa rĩake. Ithaa rĩrĩ nĩrĩo tũgũkorwo tũgĩkĩra mũkonde atĩ nĩma nĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa na mũno makĩria wa ceceni ya gũikĩria kura ya Thĩndĩgua.
Icio nĩ mbica cia ahũranĩri erĩ urona TV-inĩ yaku arĩa matongorete kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. John Njuguna wa Wanjikũ nĩwe ũcio wĩ Thĩmbĩgua akĩingĩra gũikia kura ceceni-inĩ ya secondary ya Thĩmbĩgua. Icio ingĩ ũrona mwena ũrĩa ũngĩ nĩ wa Gaciĩ, mũrirũkia wa tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Karĩrĩ wa Njama, Karĩrĩ wa Njama, nake agĩcuka mũtĩ wake na araũcukĩra arĩkia kũũcukĩra ceceni-inĩ ya gũikia kura ya thukuru wa mũthingi wa Gaciĩ. Nĩwe ũcio nĩ hĩndĩ araikia kura, nake Njuguna wa Wanjikũ tũrahanyũkania nake aumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua na atongoria kĩhĩri a kĩama kĩa UDA. Nĩ mũhatĩkano and of course aikari a kĩamba kĩrĩa marenda gwĩkĩra mũkonde ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ gũtheria muhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio hakuhĩ mũthenya mũgima, nĩyo yoka gũtherio ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ kĩama kĩa UDA na mũno makĩria mũrirũkia wa kĩama gĩkĩ. Oirwo angĩkorwo nĩ ũratũigua hihi tũtarĩrie, nĩ watarĩrie nĩ akoretwo agĩthiũrũrũka thĩinĩ wa ceceni itiganĩte. Nĩ maũndũ marĩkũ mekũhanĩkaga rũcinĩ rĩu, kana kĩrĩa gĩtũmire akorwo akiuma ceceni ĩmwe agĩthiĩ ya kerĩ ya gatatũ nĩgetha athiĩ gũkũ mwena wa Thĩmbĩgua gũikĩria kura kuo? Kĩrĩa gũkoretwo nĩ kwaga kũmenyeka kũrĩa eyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura, tondũ he arĩa maroigaga eyandĩkithĩtie Gatono kũrĩa oimĩte, na he arĩa maroiga atĩ eyandĩkithĩtie Kĩmunye nĩ hakuhĩ na kwao, no he arĩa metĩkĩtie atĩ Thĩmbĩgua, tondũ gũkũ rĩrĩa aneanaga maratathi make ma kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ erire IEBC eyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura wa Thĩmbĩgua, rĩu tũgwĩtĩkĩtie egũka gũikĩria kura yake gũkũ, na nĩwe ũcio hau tukirora rĩtwa rĩake. Ndivyo lako wa COVID akuja hapa. COVID class. Nĩwe ũcio arahihinya kĩrore macini-inĩ ya gwĩkĩra mũkonde, kana nĩ rĩtwa rĩake rĩ thĩinĩ wa register ya IEBC. Karanja wa Kamau nĩ John Njuguna wa Wanjirũ akĩra abitha wa IEBC ahorere macini nĩ ciambaga kũhanga na mwico nĩ kũruta wĩra. Ũndũ ũmwe mũriũki wa mũcoki wagĩrĩire gwĩka nĩ kũhe IEBC kĩara nĩ wĩra ũrĩa arutĩte mwega mũthenya mũgima. Mũbango mũgima ũtongoretio nĩ Peter Muigai, nĩwe mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano mwena wa Kĩamba. Ceceni iria ciothe tũcerete oigire cikũhingũrwo thinacara cia rũcinĩ, na nĩakinyanĩirie kĩĩranĩro kĩu, tondũ ceceni ciothe hingũrirwo thinacara cia rũcinĩ. Mĩhang'o ya ũikia wa kura yakorwo ĩgĩtwarithio na mbere gũtarĩ na ihĩngĩca o ciothe. Tũtionete macini ciĩna thĩna, tũtionete aikia a kura makiuga marĩtwa mao matironekana register-inĩ ya ũikia wa kura, tũtionete mĩhang'o ĩno ĩkĩgucia, tũtionete na mateta o mothe merekeirio kũrĩ commission ya ithurano na mĩhaka mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria nĩ kaũndũ kagĩrĩire kũhũrĩrwo makobi kũrĩ timu ya Peter Muigai na maabitha ake othe a IEBC arĩa maratongoria mũbango mũgima wa gĩthurano mwena wa Kĩamba.
igeria rĩa kerĩ rĩa gwĩtĩkĩria mũrirũkia wa tigiti wa kĩama kĩa UDA acuke mũtĩ wake ceceni-inĩ ya gũikĩria kura ya thĩ mbĩgua. Ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa ũrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka. There you have it. Agikorwo ni urari na nganja ati John Njuguna wa Wanjikũ ndeyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba, nganja ciaku nĩ cieherio. Macini ya IEBC nĩ yamwĩtĩkĩra andĩkithĩtio ta mũikia wa kura ceceni-inĩ ya gũikĩria kura ya thĩ mbĩgua, na kĩrĩa egwĩka nĩ kũneo ballot yake athie acuke mũtĩ wake. Mũtaratara wa ũikia wa kura akorwo agĩtũtarĩria gũkinyĩria rĩu awonete atĩa. Mwena ũrĩa ũngĩ ceceni-inĩ ya gũikĩria kura toguo ũrona Gaciĩ primary, mũrirũkia wa tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Karanja Karĩrĩ wa Njama nĩ hĩndĩ nake arathiĩ na mbere na mũtaratara wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ acuka mũtĩ wake. Nĩ kaũndũ ka magegania atĩa kũmona erĩ magĩikia kura rita rĩmwe. John Njuguna wa Wanjikũ nduma ũndũ mũritũ na no ihinda inene. Of course nĩ ũramenya kura yake yaikio kũ. There you have it. Na mwisho mwena ũyũ mwesh are good. Kidogo tu. Good. John Njuguna agicuka mũtĩ wake. Karĩrĩ wa Njama nake nĩ hĩndĩ aneo mũtĩ wake mwena ũrĩa ũngĩ wa thukuru wa mũthingi wa Gaciĩ, na kĩrĩa areka nĩ gũthiĩ na mbere na gũcuka mũtĩ wake. Onake ndigwĩciria nĩ ekuoya ihinda inene ta Kawanjikũ nĩ kũingĩra harĩa nĩoĩ harĩa maki yake ĩkũingĩra, na gwĩciria nĩ ũndũ ũkũhe mĩhũmũ ya ũkũhe ihinda rĩa kũhũmũka makĩria arũmĩrĩri ake arĩa mararĩ na nganja cia kana nĩ eyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura
Gũkũ Kiamba ta ũrĩa mĩhuhu ĩkoretwo ĩgĩtheremio makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ngwĩciria ũkĩrora no gĩtuithania macira na njĩra ya ũteti, ũngiuga it's a slightly bigger win kahinda-inĩ gaka, na nĩ mĩhũmũ mĩnene mũno gũkorwo rĩtwa rĩake rĩraingĩra na nĩarĩkia gũcuka mũtĩ, na rĩu no akorwo agĩthingĩrĩria arũmĩrĩri ake arĩa kahinda-inĩ gaka mateyumĩrĩtie makorwo makĩyumĩria nĩguo matirihe mũtaratara o ikia kura. Tũnyitanĩre nao matũtarĩrie ũrĩa monete mũtaratara o ikia wa kura gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka. Sofa mutaratara wako no tuanze na Kiswahili tafadhali. Yangu ni kushukuru watu wa Kiambaa kwa sababu ya kwamba hii ni wakati wao wa ku exercise their democratic right. Kumekuwa na maneno kidogo but so far so good. Ni wahimiza mahali popote wariko in Kiambaa constituency, hakuna vuguvugu, watu wamejitokeza, hakuna lines, wenye wako nyumbani na waomba wote watokeze wakuja wapige kula. Najua ya kwamba kila mahali ambapo tumetembea kuna amani, hata kana kwamba kuna watu ambao wametumika sana from our other opponents, wametumia the chiefs and other members of parliament, and as you heard yesterday PLO alisema ya kwamba hakuna mbunge ambaye ameruhusiwa kuwa akitembea kituo chochote cha kupiga kura, but that is not the case. Sisi tumejirestrain, but wale wengine bado tunawaona katika vituo za kupigia kura, but tunaambia watu wa Kiambaa ya kwamba kazi tumefanya mingi, wakati huu waamke wapige kura, na ili wahakikisha kwamba mbunge ambaye wanamtaka ni yule ambaye watampigia kula wao wenyewe, ambao there is a lot of voter bribery huko nje. Tumeona magari mingi, machief pia, lakini naojua watu wa Kiambaa watapiga kura mahali ambapo wanataka. That's all? Okay. Thank you very much. First and foremost, we really want to commend the IBC. The exercise has been very smooth and very well organized, and we are very happy. And this is a confirmation that the IBC can be entrusted in the next general election. We, however, want to condemn in very strong terms the massive bribery by the members of the National Government Administration, chiefs and assistant chiefs, who have 500 shillings notes. They are all over the constituency, bribing voters, intimidating them to vote the Jubilee candidate. But we are grateful that the people of Kiambaa are eating the money and voting right. The people of Kiambaa have refused to be intimidated. And I think the outcome of this by-election is a pointer to what is going to happen in the next general election. So we want to thank the people of Kiambaa for being peaceful. Despite the provocation, they have remained peaceful. Both from UDA and Jubilee, they have refused to fight each other for the time we have been campaigning. There were fears that outsiders could be brought this afternoon to come and disrupt the exercise. We want to urge the government, we want to urge the National Police Service to protect the people of Kiambaa, to make sure that we have sufficient security to accord each and every voter an opportunity to cast his ballot peacefully, so that at the closure of the exercise, people can go home and wait for the results. And we trust that our government will be responsible and not to allow goons from Nairobi to come and beat up the people of Kiambaa. Specifically, we want to appeal to our president, who comes from this county. The people of this county voted for him to a man. It will be very sad if you were to allow people from Nairobi, from Kibra, and from Mathare to come and beat up the people of Kiambaa. The people of Kiambaa themselves are peaceful, and they have agreed that they are competing peacefully and they will not fight. Let us not get outsiders coming here to fight. We want to tell the chiefs and assistant chiefs who are being used for this exercise, one day they will be held to account. It's against the law. They are civil servants. They are not supposed to participate in politics. Bribery itself is a crime under the law. And we have asked our people to take videos and photographs, and one day after the next government they will be held to account because it is wrong. We
as UDA leading members of parliament have kept off. We have just come here for the voting and we are going away. We have decided to ease tension in this constituency by not coming to compete with our Jubilee counterparts. I wish they could do the same. Leave the constituency, let the people of Kiambaa vote. We were here campaigning, we closed the campaign, we all went away. I would rather all our colleagues, we can just go away and we wait and come back in the evening after the closure so that we let the people of Kiambaa make a decision on their own as to who they want to represent them in parliament. And we from the UDA, we shall accept the results of this election. Whatever is the outcome, as long as it's going on smoothly and there is peace, we shall be very happy with the outcome. Okay. Sorry. I'm going to okay. Thengio muno ngwenda gucokeria andu a Kiambaa ngatho na gukira tene na guka gwikia kura na tucokeria andu a Kiambaa ngatho ni thayo uria monanitie aria marahuranira giti giki andu a Jubilee na andu a UDA maigite thayo na no tukwenda kwira andu aria marabanga kuma Nairobi kuma Kibera kuma Mathare matigoke kuhura andu a Kiambaa marenda thayo na nikio turauga matigirwo matue matua mao mathure mubunge uria makwenda na uria makwiyendera no tukwenda kuga IBC negeretie mibango ni mega ni rathie wega tutionete thina no kwina thina wa macibu na mahedimeni nio maraheana mbeca ciringi 500 mahuthiritwo ni thirikari na icio ni mbeca cia muingi mbeca ingiragirwo ni guteithia andu ria kurari na covid hindi ya lockdown andu matiateithikire na no tukwenda kwira macibu na mahedimeni aria marahuthirwo ni thirikari no ni kuinukira inuka mamenye ni hatia kuhuthira gwika siasa na muthenya mwa methenya ni makorio kiuria turenda andu aitu moe video moe bica maige wega riria thirikari ino iricenjia macibu macio ni makoerwo hatwa tondu ria mareka ni mahitia matiagirwo ni gutindikiriria andu a Kiambaa ni matigirwo matue matua mao na ithuya bunge ara mara support UDA twarikia campaign tureherire guku tutigire andu a Kiambaa maikie kura ona hatu oka tutiguthia andu angi no guthie tuguthie na no twende kwira andu a Jubilee nao maume guku mutigire andu a Kiambaa maikie kura tweterere maumire hwaini nigetha andu aya Kiambaa tumahe kamweke meke ora makwenda tondu campaign ni rarekire na tweka uguo andu aya Kiambaa ni magwithurira mutongoria wao uria makwenda na ithuĩ maumirira maria makuma umuthi angikorwo ni guguthie uguo guthiite kuma kiroko ni tukuiganana na ni tugwitikira. Muhesh wa mbere ni gwatinda na githagathago uria uravutira ku na he mundu wangunyira ati yuma strategy ya gutebebia angethanĩria kuru nginya ni unduire mũngethanĩri waku tondu no ura aca gwiciria ndiwe ni acio mekuyanite information iyo tondu ni thuranagira haha thi Mbigua guku ni kwenjikagiria kura na gwiciria maybe probably information yaraumite ira gutagirire tondu gicagi gwitu ni kuria Gatono cianda so majority were expecting a vote from that side but votagira haha thi Mbigua na juri andu a Kiambaa hothe haria mari kwina thayu raini ti nene metikira tu maumire moke maikie kura na wona maikia kura at least by hwaini tuko tukimenya maumirira ni tondu ni megukoro ma exercise uria mahetwo hoti uria mahetwo ni katiba wa guthura mubunge uria menake koguo ndimacokeria ngatho haria mari na tuge horo ucio wa abunge aria angi a kiama kiu kingi ni makoretwo kuna ira ni muraiguire arao akiuga gutire mubunge mwitikirie gukore thini wa polling center koguo nikio na ithui na abunge aria marani support tutare thini wa polling center no mathiurukire kundu guothe makihakanaga lehaga chaos but ithui ni turauga mwisho-ini wendi wa andu a Kiambaa no ri prevail. Asante sana. Machine gweciria no gutensia tense hanini no ne acoka no hotani twinaguo ni tondu wa hinya wa Ngai. Asante. Ucio ni murirukia wa tigiti wa kiama kia UDA John Njuguna wa Wanjikũ thutha wa kurikia gucuka mito wake na ihenya ngũhanyũkia mwena wa Gacie kuria murirukia wa tigiti wa kiama kia Jubilee Karĩrĩ wa Jama arariria andikia mohoro thutha wa gucuka mito wake. Any person from being an agent if the party so wishes to nominate you as an agent, there is no law that bars any person from being appointed for being an agent of any party. So it's unfortunate that we have seen some cases whereby the majority leader was being harassed by some goons, but we are happy that the security agencies were at hand to make sure that they restore peace and calm. We know with their tracks, because they want to cause mayhem, and especially in our strongholds,
and they have sensed defeat, but we know for sure that the will of the Kiambaa people will actually prevail, and prevail in a manner that will tell the world that Kiambaa people have spoken, and they have spoken to support and elect their member of parliament of choice, none other than Honorable Karĩrĩ Jama. Maybe for Sabina. Sauti ya Mama, tell us, we've seen a lot of women. Yes. Oh. Karibu, yes. We've seen a lot of Kina Mama coming out to vote. Are you satisfied with the turnout? I'm very happy, and I want to appreciate the women, because you've seen at the end of the day, you have seen the numbers. Women have the power and the potential, and I think that also speaks to us, so that we engage the women more. And I want to appreciate the people of Kiambaa, because we have seen peaceful elections, and even the people who are trying to come and bring chaos, I have seen them coming out early. I was in police station as early as 6, and they were early, and I can see that by the end of the day, by 4 or 5 p.m. we'll finish. But I also want to urge the ones who are watching us at home, if you have not casted your vote, we kindly remind you that this is an ongoing process and we'll be closing, so it's important that you cast your vote, because lack of casting your vote, you give another person an opportunity to elect a person that you do not want. But so far so good. We thank God, we have prayed, we did everything, and even for now we are in prayer and trusting God that this victory belongs to Karĩrĩ Jama, this victory belongs to the Jubilee Party. Thank you. Kikuyu kidogo rafiki zangu. Yes, hamaritwa ni Karĩrĩ Jama na ndiguko ni undu wa guikia kura ya kunyendekithia niguo ngorwo ndi mbunge wa Kiambaa, na ni muona ona irathimo cia kuma kwĩ Ngai, ni kwaura mbura, na mbura ni kirathimo, na andu aitu ni mahoete muno tondu uhotani uyu uguka ni undu wa mahoya maria andu aitu maturitie maru makahoya, na ni ndina ma ati tukirikia guthurana uhotani uyu gukorwo wi witu na kiria kihete support muno makiria na His Excellency the President Uhuru wa Kenyatta, na nĩngwenda njĩre andũ aitũ tukorwo twĩ kĩndũ kĩmwe gũthiĩ na mbere, tutigetikire gũtuĩka andũ a kũgayũkanio nĩ ũndũ wa ciama, tũtuĩke andũ a kũrũmĩrĩra kĩama gitũ kĩrĩa gĩgĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ngatho mũno. Na andũ nĩndamũgeithia mũno. Ndamugeithia muno andũ aitũ. Asante. Ndoka kamwega makiria. Noko tuka mujibo witũ rĩu. Noko mujibo witũ. Ngatho